Mwaka wa 2020 President wa hindi Uhuru Kenyatta akĩarĩria kĩgomano kĩa 25 kĩa mũingĩ na cikaro augire gũgĩkinyiria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ tũrainĩkĩrĩria irua rĩa airĩtu na atumia nĩguo rĩkahukio, kuona airĩtu 20 harĩ 100 nĩo mararuithio ihinda rĩrĩ, no mbara ĩno ndĩroneka gũtoranio. Katika hii vita ya kupambana na ukeketaji wa dharaka, according to the Kenya Demographic Health Survey 2014, wako 49% against the national average, which is 21%. Gĩtũmi kĩnene kĩoneki gĩkĩ kwaga gũkinyanĩra nĩ wara ũrĩa ũkungĩtio ũruithia-inĩ wa airĩtu na atumia, kũrĩa rĩu mararuithĩrio mathibitarĩ-inĩ. Airĩtu amwe na atumia nĩo mareruithia, airĩtu arĩa mariganĩtie na mabũrũri marĩa matekĩrĩire kũhukia mũtugo ũyũ nao mararũga mĩhaka magathiĩ kũruithĩrio mabũrũri-inĩ macio, arũme kũruithia atumia ao kĩa hinya kana makĩendaga, na twana twa tũirĩtu tũraruithio o twaciarwo. Airĩtu na atumia milioni 4 bũrũri-inĩ makoretwo maruithĩtio, kũrĩa ndũrĩrĩ imwe iruithagia atumia na airĩtu 9 harĩ 10 na atumia na airĩtu 578 marĩ ũgwati-inĩ wa kũruithio gũgĩkinyiria mwaka wa 2030. Airĩtu na atumia milioni 3 nĩo maruithagio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, rĩrĩ airĩtu milioni 200 a thĩ wa mĩaka 15 thĩinĩ wa thĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũruithio. Honge iria itongoragia mbara ĩno irauga mũtugo wa kũruithia airĩtu ũngĩninwo o rĩrĩa thirikari ĩngĩteithĩrĩria na kĩgĩna gĩa kũhũrana naguo. Ahunjia, athuri na atongoria nao metĩkire gũtara mũingĩ ngero cia meciria na cia ũgima wa mwĩrĩ iria airĩtu na atumia matũngagio maruithio. Tumeona ya kwamba hatuwezi fanya hii vita bila wanaume. Wanaume ni very critical katika hii campaign kwa sababu voice ya wanaume inahitajika kutusaidia wakati tunaenda mbele na hii campaign. Ithenya-inĩ rĩa kũruithia airĩtu, honge ici irendekithia magatigagĩrĩrwo marĩ cukuru mahinda mothe, makaheo mathomo megiĩ mĩĩrĩ yao na makaheo kĩrĩra nĩ atumia na athuri. Tujaribu kuweka kwa hizi semina ama mafunzo ya kikanisa na pia hizi mafunzo ambazo zinaitwa ARP, Alternative Rite of Passage. Kwa hivyo tunawaomba wazazi wetu waungane pamoja na serikali na kujaribu kuingilia zile policy ambazo zimewekwa ziweze kuwasaidia haswa watoto wetu wasichana. Usipowachunga wewe hawa watoto, serikali itakuuliza mbona hujachunga hawa watoto. Na serikali wakishindwa kukuuliza mbona hujachunga hawa watoto, naye Mwenyezi Mungu atakuuliza mbona hujachunga hawa watoto. Hadwini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina.